Githie gihinya thimu. Ngiona ina missed call 8 na ina message 12. Cia Muiritu. Ndirikanaga 12 and 8. Muiritu nie ndimu savete so ndiwe no. Message uga niki namba tu. Message uga gatiriri it is very urgent call me. Hey Mary Mboro, it is very urgent. Mary call me. Mary, why aren't you picking my calls? Ndathire thutha wa irathi ngihura. Njira sasa poa. Mimi naitwa Magi. Na mimi ni bibi ya Karanja. Hey! Ngimuria atiriri, urari horo wa Karanja uriku? Kijira mimi ni bibi ya Karanja. Karanja mgani? Karanja daktari. Na si ulikuwa juzi kwangu. Dadi yake na mamu alia. Mamu amuriria atiriri. Kimani. Umenye no ukue iguru ria Mire. Mire umenye no ukue iguru ria Kimani. Kana Magi no akue iguru ria nywinywe. Kimani wecirie. Na Kimani Hello, mwirori wa Muhewa Maige YouTube channel gunyitwe mithenya wa umuthi njitagwo Muhewa Maige na ni ngatho nyingi cia mwanya ni undu wawe ukoretwo ukirora mitambo ino we ukoretwo ukirorera utasubscribe ite itikira tu usubscribe na yo subscribe ite we ni ko subscribe ite eni na yo subscribe ite itikira kuhutia gakengere kau ni njundi hutĩtie nguhutia after haha hutia after haha na subscription ndirihagirwo mwiroreri na muthenya wa umuthi I have a special guest ena karugano enda tuko tugishia nake na karugano gaka arenda gushia nako wa kuona karugano ndacite handu kijana wenda guka haha twaria no ndikane tugukirira ngasifu ena ngasifu ugo muthenya wa umuthi tuko tugiteretanga haha na mugeni witwa muthenya wa umuthi no itana ku introduce kuri we jitekeria hihi nguririkanie society ni gukoretwo na maundu maingi maikoretwo magithie na mbere kwina maundu ma heartbreak kwina maundu ma andu gwikana uru kuno gukoretwo na maundu ma depression so wona tukireria maundu ta mane gukorwo nginya hihi tukienda gushare na mundu wikuunja mundu ragerera ihinda ta riu tukamumiriria tukamwira ati in as much as ni wakoretwo ukigerera undu muritu no hotuko ukiovercome undu ucio no twike ona wa gwikenera kuruta wira na maisha mathi na mbere na gutigwo ti mwisho wa thi umuthenya wa umuthi jitekeria nyita mugeni witu ugeni ambe atugeithie rora kamera ria mundu gwitwo Eroria Muhia muriega amaritwa ni Mire wa Boy wa Mboro but watu andu majwita Mary Mboro magwitaga Mary Mboro kuria mwena wa TikTok Mary Mboro Facebook Mary Mboro handu hothe Mary Mboro ninyonete kuria koretwo kiroria arafu kindu iganagia nda gukuria Joy wa Macari mwine Joy ni murata wakwa kana ni wanyu asati witu ni murata na base ta yake no ngaindo iria tuhuthagira ingitwara no guo amuthagira indo iriku asante kwari after haha icio baadaye anyway ngatho cia mwanya ni gukinya guku mitambo-ini na no nyende hihi utwire umite ku na uria wikaga okay hamaritwa ni Miri wa Boy witu guciarwo ni Kiambu County Githunguri constituency wow Kiambororo village Kiambororo village na Miri Mboro na Miri Mboro ngaciarwo ni muthuri wetagwo Mboro na Wanjiru niguo Wanjiru ni mami my dad ni Mboro wow Kiambororo kairitwo reumire Mboro-ini ni kuri Mboro ingi ku Mboro na Kiambororo ni kuri Mboro ingi ku wow nice to meet you riu ri era karugano ndacite hare mwena wa TikTok na ngiona twa DM mana nikiga no wa DM ri ongi ngikiga ni gukureha tuko tugishia na ndiwe hihi motive yaku ya kwenda gushia karugano ta gaka niki at the end of the day okay motive ya ndona rugano ruu ri rugano ruu na rwakwa ndonire ta cirathi ugo ingitwarana ta irariana so ni ndendirio na nie ugishare story nigetha tumiririe andu aria me andu angi me ihiko kana angi maimete nginya ihiko-ini na makauma tumere ti mwisho niguo tondu na muturire after kila kindu muturire no nginya uthie na mbere maisha no nginya mathie na mbere na hau ni tutetherithagia muno itangietikire guthie na mbere na mitambo ino ndingiriho ko ni ndetikirire ithio ni kiundu kiu ndakiri nakio riu ni tugukorwo tugiciana Mary Mboro na muthenya wa umuthi I want to be your guest ena rugano ni ngumbo matu kwenda twambia tukwambia rugano rwakwa rwarituha ndarikia high school tondu ndarikia high school ndarikirie back in 2017 nathomagira ko Muthai Girls ndio kurikia ngo ndarikia skuru ndakirikia ndainuka gicagi
twagiana na mamu twagiana na muciari Magiana niki no kugiana no nginya muiritu ndo akwenda kuina uhiyo wa mwiri mugithi Eh. no nginya eh so by 2018 ri ndathie driving ndathie driving computer kila kindu start of kiambiriria gya 2019 ndona kawira Jafini Bigethe wera ucio baithe ndona online oguo aguthomithia ndathie thomithia ngari kana warimu no athomeire warimu asa ndithomeire no kiundu githeinie pia teacher ndagithie Jafini ni Kinangofu North Kinangofu skuru yetagwo Abadeas View Academy ndatuika mwarimu ru weekend ri ndatendaga kuma Jafini kainuka nginya Githunguri so wakionea ciari weekend imwe ri kwari Saturday ndainukite Saturday tondu kwari no hiki mucie gicagi gwitu ni neighbor wa gatano kwari no hiki gwitu so ni ndarugamagirira hiki ucio ari murata wakwa muno ngithio hiki ucio so ni ndendaga muno mami ni anderete na njira ya kanitha so ni ndendaga ndathio hiki Saturday Sunday ngoro njokete Jafini na ngathi kanitha niguo uthi kanitha nigetha thi kanitha ru kire gyatumaga ndiga kanitha kire gyatumaga nyinuke Sunday ri kana nyinuke Saturday yo hikire ni kanitha ngoma kana Ngai ri ukigithongomana ndinukire Saturday yo ngari ikinde Kiambu ngituika stranded ngicoka mucie Saturday yo tuku so ngiukira Sunday ngihariria thi kanitha so ngithie ri Sunday rocini ngiukira tene muno baitu ni ari na nduthi akita ndereba umwe wake ajike Githunguri agutware aya na ngithie this stage ri ngani ho mathina makwa mathi this stage nete gwathire na mbere ni stage itu itagwo Gika Kisako ya kuma ru Githunguri nginya Kimende ru nigetha njoe satima cia Jafini nego ru ndi hau stage ya Githunguri ri gitikia ndereba ri ndona kada ndamuria atiriri hau hena mundu tondu gitino gikeragwo ni andu eri na ndereba ndoria kada yo atiriri hau hena mundu kada ya njira hatiri ndamura basikire kenjikare hau nigite wenda kana ni kada woni ona ti kada muno tuge ta kigoti kiria kirite nikio kiaguciriirie kita kigoti kia blue ne ndirikanaga wega kigoti kia blue so ngiuma akiuma nigetha ru ngiikare gatagati wake na ndereba akiuma auma ri ngioya bagi yakwa ndekirite mufuto wa white ngioya bagi ngiiga ngiruta rithu ngihotora tondu ndari na mifuto eno rugged haya ngiruta cuka ngihotora kumbe mwanake no aranjirorera nionire mwiritu ena rithu ni na ngikara matatu ikarire ndagika ta 5 ukihura igikura tukiumania to mari tugiukania ugo kahora story ikiambia ni by the I'm so talkative ni ndambiri story no ni tu ndariria ndambirie ngariria ndereba ngiria ndereba tu ari wete kombina ndereba ni ndikimwonia ndiramwenda onanie ngigeithia ndereba ngimira ndereba niki uragitukire niki uragitugirira tugeithia yo no ngituitirira ruwi tukigwe tumenyanite tumenyage ona no atuitirira exactly tugithie tutanaringa ruwi rwa Kajuku ri ti Kajuku ruwi rwa Githungu after tekire he skuru itagwo teki hau uguo mwanake akini approach tukiambia kwario nake tukiheana story tandu mago haimbite ngari me hamwe agithie gucuka haria aikaraga riti kwao agithie gucuka haria aikaraga akinjitia namba oi nie merere teke yuga namba nati yakwa ni ya Safaricom ri kwa munengera ngimune auria ugathie guthie kineana namba na ngithie nie so mwanake ni ani textire kijira atirire by then niendete mufira muno kijira sasa kuja tuanga come to watch ball kuja Kimende to watch ball uni after Sunday to Sunday ndagithire na ngithie kanitha na ndakinya na ngithamba na ngithi kanitha next weekend ngwajire come to watch ball ngimura sita kuja nikubi tondu hindio ndari na tuition ya ciana cia class 8 so ndiikurukire so tugithie na mbere tukiambia kwaria bra mweri wetatu hindio kwari mweri wetatu mweri wena ri kana mweri wetano uguo ri tukimit na mwanake mweri wena by the way ndirikanaga mweri wena niguo twamitire na mwanake Jafini agwitira gabira hindi ho ri hindi ndio nikigwathire ndirika the date was about what no ndamuria atiriri it is easier okay fly tondu nie nyume Jafini aima Kimende tusemanie gatagati tusemanie fly ai
tugikaranga tugithie viewpoint tukirorera maundu ikaida kimenya ni aya ki tugikaranga he tugithie hakuria nyama na gugituka tukiria nyama na mukirio hamwe tukiria hamwe gugituka ningi na mwana kadai na ihenya ani to dia kiroka kirathire diari na kirathi muthenya ucio andi riri tuikara uguo gwagithire tukioya rumu mukuoya rumu ku oku jafine bai ku fry ku fry hau tio ndakineanire na riu we hau tiho giakiri ithinjiro no na gagitemanwo gwituka na gwituka uguo yani mwathie gucemania ria mbere mwathie mwerorera viewpoint gwatuka na ndurerigithia kuinuka ai kende na ihenya kionire jamba na mwana kione wale wa mbere kana mbere ni wale na encounter ai dire nduri ndari na kamundu kangi ka high school no kaure akututie kintu ndo no rata na cuddling kau niko riu jambari yani iratathi tumura oh my god mambo imechemuka huku haya riu ri ni wira ni wakirutirwo mwiroreri ni wakinyita ya turauga kuma huo guthia atia kuma hoti ndo wacenjirie so mwanake ona ndacenjirie no he mundu ugicenjagia after the act mwanake ndacenjirie tugithi na mbere yo wega ari ukanda njega ari mwega ni ta makadiwe tio yuru wa mwanake ucio onake ona already mite niguaga mwiritu ucio ngimuhikia ri ndari ona githemithũ ndari ona itakunyi onake ndari ona ha so nilikuwa najua donete uboi afu ri ndirikanaga date itu ya mbere ri ni ahoire nginya irio aliombea dio lunch aliombea hadi food etandire na iguru ndikiga ni irio ici asa ici ngithiana cio icio ngire ngitibatara mahoya no icio ndarikana ni ahoire ni ndonire ni ngiuga ru haha hadi ngiuma kana ru no ona kada na gucia no akireretwo na mithingi ya ikiri iru ndareretwo ru na ukristiano ithu turi aidi gwitu chora na brother yako ni mutungatiri wa aidi so ni twareretwo gikanitha muno so ni ngiuga aha ru ni ndona church boy hadi ngiringithia mambo iko shwari iko fine twathi na mbere na dating itu actually dating itu ndiathire muno niguo akotiship ati hai ndere ndaihu ya kahinda kaigana atia aiko twacemanirie ni ndirikana uhiki ucio wari wa March April ni twekite mitha April ni like ni muhikanite kuhikania asa no ni twarite giathi ni mwambiti kwarira meni so tugikaranga by May June ndamuvite kwake na before June ha gatagatiri no mwathia date iria cia guthie kiria kimende toise mara ikimende mukoya rumu to ndaimite andu arite gwake so no ni ona diary suspicious by the way to ndakiuga atiriri ni andu ngithi matigicemanagia mikawa let me just take advantage ya gwicemania mukawa afu ndienda kuharakisha maundu at the same time na ndienda kuharakishira maundu so ni anjiririe atiriri ni maroka gwitu no before mokete gwitu ri ni andu arire gwake so it was August after July ni andu arire gwake andu ara gwake ri ni kindu kia mbere ndirikanaga ni ndonire sanitary towels padi gwake nyumba kisoka ngiona trench coat ndirikanagira indo iria ndonire muno trench coat ya pink we nda sanitary ndacoka ndona trench ya pink aya bedroom iria twarugagira ri iria ndathire ngirugira ri ni ndonire irato cia muiritu Kebo kiona ha the math is not mathing. It's not mathematician. Ngiuga haha. Ndikwaria. Ni na tukiruga na tukiria. Ukiamba guthimira? Bethe ndiaririe ni ndiho akwaria ta maka. Ndiaririe. Tugithie uriri. Actually ni ndirikanaga atiriri. Ndathiere we didn't have sex kwa kitanda yake main. We had sex twakomanirie gitanda kiari riko. Kwa ina gatanda kari riko? Kamwore mirwo gweterera. Asa the reason ni ndeciragia ni riri just because it was matrimonial bed. Yes. Runede ni aja yarehire rugutha-ini niguo ndacokire ku realize. Tondu ni ndirikanaga I was very energetic so ni ndekorire ni ndirenda twi matrimonial-ini akirega
Agutwaraga tada kare kanini. Akirega. So I didn't hindio ndieciririe. So gwake ari gwake niguo ndamuririe. Atareke nguri atiriri nguo ici ri ni ciao. Mwanake ona ndaekumaka. Ndaeku. Mwiretu ucio twari ndugu nake. Na ni athire majuu. Na tutianagiria. Ngai. Ngiuga ko mwiretu ni agithire ri na akehe nginya oru wa mwiretu ucio wathire majuu. Ngiuga anyway haithuru tondu tutikire mundu tukiuge uko na past toko ni nitakire na past weri mwiretu ni athiekaga mwiretu anjirire ari mahitanirie agithie majuu ngimuria ati no rega kumunengera nguo niki akijira he ni maritie akimura muthenya uria agacoka ri akamweterera airport amune nguo ciake we ngigwa ni tho wafuwi gwitu ngani andu atatu kana eri mari mathie majuu so sijui mambo ya airport na toni agwetera airport ri I got overwhelmed ni sawa kiuga ni sawa sawa uria gwaine roi aithuru afu ni ndetigagira ku lose mwanake uyu toni ndonaga mwanake mwega muno because at the first ni andehagira ni kosa kindu kia mbere ni ndio ndona dadi witu ni aguragira mam indo nyingi no ndiri ndona mami arehirwo handbag so ndarehagirwo handbag akurehera ka handbag ni ndio ndona mimi golden handbag ikaro kienda mwana ni ngimwenda uria wathi guthie kari muthaka ari right skin no reke ngwire ndionaga ucongi wake thaici niguo ndiwonaga niguo guthia na mbere bethe ona ingierirwo no so na magibanga onaga handsome boy cute etagwo atia ningumugweta Kori kuigwa gwa ari tuthie mbere ningumugweta tukirikia we ni ndikwira hakarugano so na nie ngicoka kirathi ndiinukire muthenya ucio by the way ngicoka gicoka cukuru mwana gatanda kare kanini ni twakomire giake no giake ni kia matrimonial ri turathi haria kanini ngiuga haithuru ndimakaga gicoka kirathi kijira atiriri mimi nataka tuende kwenu we kimura ni sawa ni ndina thina guthie gwitu ni sawa na tukiambia gubangana so before tuthiete gwitu ri by May hau ri nda realize ndi murito tondu me and him gukomania ri tutiahuthagira in protection alafu nie ri actually ona ndiwe mwanake oni ndagitari ndamenyire ona muvete nginya gwake so I wouldn't ask for any family planning I wouldn't so tukiwa turathie gwitu akira arata akeri atatu so murata uke wa mweri umwe wake ri akira muire tumwenye padi iria ci nyumba era muire tumwenye padi ri muire tudare kirathi twari na igeranio ha thimu twatiga staff room ngima break ngitiga ciana igika kigeranio ngigira bairo staff room ngithie ngihinya thimu ngiona ina missed call 8 na ina message 12 cia muire tu ndirikanaga 12 and 8 muire tu nie ndimu savete so ndiwe no message zuga niki namba tu message yuga atiriri it is very urgent call me hey Mary Mboro it is very urgent Mary call me Mary why aren't you picking my calls hey githie gira ndirikana mwalimu ura ndariri etagwo Mr Samson ngimura atiriri ndorera ciana ciakwa ri kwina thimu irathumbura muno ndathire thutha wa irathi ngihura njira sasa poa mimi naitwa Magi na mimi ni bibi ya Karanja hey ngimuria atiriri urari horo wa Karanja uriku kijira mimi ni bibi ya Karanja mgani Karanja daktari na si ulikuwa juzi kwangu ngimuria kwako wapi kijira nyumbero rarehirwo kaguiri kuu ni gwakwa na ndimutumia wa Karanja na yo igwa kagwe ugiconfirm to ni kuurari agicoka kijira atiriri asanti kwa kunioshia sufuria Airitu aria marehago matithambagia thafuria na ndirikanaga by then ndatigire ndakumuthaithio safuria ende getha ndikiganithie ni njui guthambia indo Kairetu kega ngai nuru watuika nda hindi ndi muritu ndi wa mieri iyo iri na hani hoko complicated ihuno riume kimura atiriri to twina igeranio ri watch I will call you back akithira na ndi na igeranio onake ari mwalimu kijona ndi na igeranio ngimura pengine wewe uko weri tokoro wewe skuru jegegai ni am just a peer teacher na ndiroine na andu muno so reke tetera tu ndiki ni tukwaria ajeria sa
twarie thaa ici twarie riu ni ndathire ngira Samson kiu kirathi ndire ingira ndathire ru nyumba ndi ndahetwo nyumba cukuru so ndathire nyumba ngigura kindeti kia 200 ngimuhurira ngimura ta henda tu icio rahe kijira ni njitagwo Magi tumenyanite na Karanja miaka 6 good years tuhikanetie miaka 6 ni maithori mambiria hau ni ndarira hindu ndiraheo nditongiriraga ona twina ciana ona ihuria kwarira umire ati Karanja ni ahuraga story mingi sana story nyingi muno so ni ndamuthikiriirie ni kindu kiakwa kia mbere kia guthire Karanja Kimani etagwo Kimani no itithanagia na ritwa ria baba Karanja yahuthire Karanja ngiuga ndimuhurire thimu ngimuhurira ndoire ndahurire murata wake Alex kimuria sasa mko na Karanja mahali hapana unaweza mfikia hapana kiona ni sawa hebu niambie Magi ni nani kijira Magi he akirenga thimu ngai ni riu ndambia kumakira hau riu ni kuriragia biu riu ndagithukirie kwena githari na ndaririkana day class 7 ndarite mami itu mami uhoere muno ndikanathukie kwene kabanga hikyo ni mundu wa makara ni nderite mami itu uguo so ni ndaiguire uru muno so na magibanga nginya actually before menyete uhoro wa Magire Karanja ni mokite gwitu na Alex muratawe Alex ndokire so moka gwitu ri nie madakenete mwana kia kete kwa muire tu ndorete ruo ni uhiki akaritha magioka mami itu akimanyita ogeni muno nake marugira by the gwitu ni turi utana muno mami yake marugira and they were so happy na makinuka mainuka ri muthenyo ruda after Magi ahurira ri anjiriria atiriri nironire nginya Alex ndokire kwanyu tondu Alex nioi story ciakwa so ono best friend so ono ria marokire nake ri ni mutharia take nikio aretikirire kumurehe no Alex ndagiokire tondu we ni anjui ngiona nima ici ndeto hurire atwarana biu na riu iratwarana the mal has started marrying yes ni ndahurire mwanake ngimura riu we akijira tere sasa po na no bia nderetha ngikigurire mwana wakwa ngari ni ndamwirite ni ngatua guciara ri ngaguciarira kahi so ati ndakija ndiragurira ndandi witu ngari ngimura tere ni ndamucukire very rude agari kind of romantic muno but he was so romantic akwa nikio ingirire box na yenya uguo he was very romantic kuma na igoro mutha so ndamwirire atiriri ahurira thimu iyo ikawega ngurira Magi mwanake no thimu arengire akimenya no amenya akimenya ru haha ni githongoma hapo I don't know, it was luckily enough it is all nilikuwa full tondu ndacokire ku realize muthenyo ucio ndamuhurire maundu mothe makihappen ri mari na Magi mari hamwe uguo na hindi no Magi arakuhurira ayakuhende to itha igima mari o hamwe yes tondu ndirikanaga muthenyo umwe ndaraire kwao ndaraire gwa Kimani toima na twatigana na Kimani ri akenyumaria nginya stage ngithie njabini mwanake athire kwa Magi githurai Magi ikara githurai we uguo muraire nake aukinya stage turaire nake cia githurai acoka ru athi kurara kungi we ni ndoto ya ndituhira kethuma ya ndituhira acoka ndaigara ke ndiyumie ta wakaire tongire na ihu na ndikwenda kuruta ihu na ndikwenda undu ugathie njuge mwana wakwa aumire ni tondu wa ni stress ngihe hinya na ngiuga mwana ni ngurera so muthenyo ungi Kimani agioka gwitu ri ni ndiarita mami ndi muritu so ni nderire ndadi ngira ndadi nie he undu urangia kijuria niki ngimura ni ndadire ni by the day very close na my dad yes ngimura ni ndadire ni ndi muritu ndadi anyitete sai au guthithirie thi akijira ndo ndari bedroom yake kijira buma tauma uma tu na ngiuma so after ithaa rimwe ri ndadi ni anjitire akijitwa bedroom kijiroka riu ni aba process ici iria cia mbere kijira na ni ndirikanaga Kimani rita ria mbere oka gwitu ndadi ni anganite uhoro wa mwanake ucio na nginya mami ndadi ni amuthimiriria akiona akijuria uyu ri sa na mamu akijuria atiriri uraheire Kimani namba utanjuritie uhoro ucio ni wandituhire muno and so ndadi akinjita kijuria ihu ni riao kimura ni ria Kimani uriku uria wokite ha ni sawa tuikarangite Kimani ru ari oketa rucio
Dadi akinjira tera Kimani oke na oke na mundu uria mokite nake he mwarimu okite nake akimwira tamwire oke rucio na moke na mundu rume uria mokite nake mwira ni sawa ni ngumuhira Kimani agioka ri atigite magi nyumba ayoka kwenye yes to ndirikana to ni mzai tukihura nguo na mamri magi akihurira mami ru magi mutumia wa Kimani akihurira mami akihurira rumathe yes akiru ni kienda kulifa ni kirife oni ya kuhurira guthi tondu twathie kliniki ri ya ihuri ya mbere kliniki ya mbere ri Kimani athire na ibuku riakwa ria kliniki aritigire so muiritu ni ahurire mami thimu akimwira atiriri sasa ni njitagwo magi na ndi mutumia wa Kimani na twina nginya ciana na we mere ni arenda guthukia gwakwa so mami amurire ni ndi mutumia na nditiga kurira thimu-ini na tondu ni gwatuika Kimani ni etwo rekio twaria I will call you back Kimani ni sawa no menye mere umenye nginya ni muritu mami ndendire kumuonia ni ndimwirite so mami amurire ati haya ni muritu magi akimera haya ndare arakwira ni muritu na nginya ibuku ria kliniki ri riguku mami agitiga na story icio na Kimani ni sawa mwana ki agioka agikora nturugite nginya raji mami before kitere mami ni anjirie nduge raji Kimani ndiramurugira ni athia karugirwo ni magi ucio wake ni ona ningicikire riu Kimani ni athia karugirwo na kuna magi wake mami akinjira hitiga matharau rugira mundurumio mami to by then watha mami ni watha so ni na ngiruga ngitiga mami akianika iratu ngiruga mucere bari mucere na nduma so nikapika mwanake agioka na akiria ngai na akakula by the way tukiruga na tukiria so dadi agioka dadi okare dadi no direct to the point agitwita nyumba nyuothe ginya na mwanake agitwira atiri no mwanake muratoria Airitu oke na akiri ndonekire so okire wika dadi ria mbere amurire atiri ha mwarimu Kimani akimwira ndingihotire guka nake ai mawira kimwira ni sawa tukiaria kiaria kia mbere dadi amurire atiriri oyo no nu oririe Kimani ni ndio riu Kimani amurire u ni mere dadi akimuria atiri mere no hariwe kimura ni mere ni murata urata uriku ni ona ni wewe murata tondu turakiaria niguo dadi amwirire kimura mere ndire muithi tu ndenda kuhikia aya dadi akimuria atiriri mutumia waku magi Kimani akiria ndagika ta 3 kimura ni ndiendete magi magi niwe wiringagiriria kuri nie ni ona ndiahikitie magi okiria gikara gwakwa kimura haya no gicoka ugitiga mere kimende ugithie kurara jafu ukirara githurai utahikitie magi runa muthene muhire karugano ni ndirethiri here ya dadi by the story ciothe no gicoka ugitiga oimagaria mere ugithie kwi magi mwiritu utendete haya tugitigane na mau mwiritu ni muritu niguo ni uyu guo kimura ni njwende ni muritu na ni ndrenda agie mwana kimura ni sawa dadi ndamuririe kiuria kingi ona dadi ndamurire athie nanie dadi akira mamu aria mamu amurire atiriri Kimani umenye no ukue iguru ria mere umenye no ukue iguru ria Kimani kana magi no akue iguru ria nyunyuere Kimani wecirie na Kimani akiuma na agithie ni ndiamumagariri by the way ugo no icio no ciugo mami amwirire either of you now the three of us magi nie na Kimani he umwongikua ni undu wa ngururani ino itu na Kimani akiuma agithie so nie na ngithi na mbere twacoka cukuru ri ndiinukire gwitu twahinga ndathire gwa Kimani wathire gwa Kimani ningi niki ruku kague ndwanjirire atiriri ndathiete sleepover ndirikanaga ndathiete kurara utuku umwe njoke so ndakoma ri ndacerirwo ni kirathi so ndathie cukuru ri tukicongorena muno na mwarimu munene at the same time mwarimu ndendaga gufuta no nenda kunyonia I can discipline you and authority yes so tukaongea sana kijira atiri this class niwe twihokete because I was doing sciences and maths so nikawafunza na tukiriki kigeranio kijira atiriri ngimura atiri mimi right now ni ndiona taiguthi na mbere ni ndi muritu na ndrenda gutiga wira no kaidi atiga wira ni kuritu hai atia ni ta jamba ndegakioyo ngithie kwi jamba ngimwandikira marua ngimera I can't continue with you so I took my clothes na nikaenda kwa Kim na niandigeire safi kiza you can feel free adu kanaweza unaweza kuja no tutana kinya haguthie gwake ri a week ago ri ona akiari na kigeranio Kim actually how no dari realize he's a doctor a clinical officer
Dagitari Kada Njugi. Yes. He is a clinical officer. So ni ndathire gwake. Ndathi gwake ndakorire gwe fancy vitu poa sana by the way. Ni mundu rumewe yakite. So egeka kigeranio ri. Mwiritu uria niokire. So nierwo king'ang'a-ini. Mimi na date Mary. Na tutaki kuachana na Mary. Na mwiritu ahurira mother in law na mwira Kimani ni ara move on. Na mwiritu etagwo Mary na ni ndamutiga. Mwiritu akiherera uguo. Akiherera. Agithie. Na mari na ciana kiama. Asa materi na ciana. Ru anjikiraga threat iyo nigetha gitigane na. Nigetha utigane Kimani wake. Kimani wake. Aya. Ainukari. Kimani ena kigeranio ru na ndirekithia kigeranio kuria. Mwiritu ni acokire gwa Kimani. Agivunja nyumba na agikuwa indo ciothe. Akuira indo ciothe? Nginya nguo ciakwa by the way iria ndatigaga. Agikuwa. Na tondu kaguo ni kwa macani. Irato ciakwa ndahotire gukua to ni nini. Aciteire macani-ini. Tondu ndirikanaga ni kindathire mugunda gwika niho ndanire kibuti kimwe. Oro cio kingenia no ngiuga haithuro. So the next day after kuma ku ndatuma marua ma cukuru ndatiga wira ngiinuka kwao. Ndainuka kwao ri. Ndainuka ru gwa Kimani na nginya nguo. Kimani arithika mucemanio wa those ni athuritwo union fulani ya madagitari. So arithika. Agikora ni ndugite na kila kitu. Agioka ngimwikirira irio. Ni ndiari na mami andutite. Muthuri aheagwo irio murieri. Ndungiria before muthuri. So okari ndekirire irio tukiria hamwe. Kijuria what happened gemura even na hivi. Uria gugithire na ndatiga wira kijira ni sawa. Feel free kukana kukana mimi. Tugithi kwao ni twathiangite kwao no eraga mamu ndi muratawe. Tugithi kwao. Riu hure unire ambiri nginya kuoneka. Nireteire nguo. Thiko wao tuikana mamu wao. Hey, ngeganithia ende to in law. Hey, ngithambia indo. Gikurura nyeki ku nyumba. Nigetha ndimonie I'm a good girl to settle with your kid. Ikaraga ngicoka ru ngeinuka. Ndainuka ru tugicoka ru kwa the guy. Ndirikana kwari na uhiki. I don't remember that guy. No uhiki ucio wari kinari. Wale wa mwanake wa kinari. Twathi uhiki ni ndimite nyonete magi. No ndamuonire uhiki ni ucio. Uhiki ni ucio wa mwanake ucio. Uguo niwe gukona kwa indo. Kwari October. No, it was October 26th. Mweri 26th October. Ndirikanaga. Twathire uhiki. Twathi uhiki ri. Mwanake omenye mwiritu ni akuire indo ciothe na ni amenyete na agitumira nginya message cia kuni threaten ndigane na murume. Ni hau niho ndoneire magi. Twathi uhiki ni ndaikarire handu thutha. So ngona mwiritu wi mbere yakwa ni arandora akehagura akarora na mbere akehugura akadora na mbere. Ni ndiwe ni mwe magi. So not until ile time Kimani agirire irio rumenya ndi murito. So I'm struggling hadi kutembea. Alafu nilikuwa mdogo. So kahuga kona kena mieri 3 na nani ni karoneka. So agithie akigira irio. Agira irio ri makionana na magi. Maitho kwa maitho. Yo kelele itasikika. Akionana na magi maitho kwa maitho. Kimani ndagerire haria magi ari. Acokire na thutha ihenya. Teke. Ena irio. We agioka agikara haria ndi. Kimani auma na appetite irio ndacireire. Igithira. Ni ngiria. Ni nginya mwana we nginya ru ndaniretie nginya irio. Ona mwana ni aretie. Ni ngiria no to ndiramenya niki kirathi na mbere. Julia twari na Julius. Julius atiriri. Julius ule ni nani? Hule ndio mwizi. Huyu ndio alibeba vitu. We. Niguo Julius yagukwira. Ucio niguo Julius ajokeire. Erage Kimani atiriri. Ai, tuvuruge. Tumwambia tufundishe vitu zetu. We. Gimurasa. Undo magi. Sawa. Hadi kumugeithia. Ino antokirikio hiki ugithia tondu wari best pio muno. Best ya Karaja na Kimani. Tukirikio hiki. Tukiinuka. Tuinuka ri. Murata ru Kimani ndimwina arata atatu. Alex, Julius na yeye. Alex ni arugamirio hiki. So twakinya Thika town ri. Tugeterera Alex tondu Alex egire ndeguthi evening tuinukanie. Na tukiinukania no ni tukiinuka ri ndionire magi. Ndiamuonire by the way. Umwina ngari. Twina ngari tuire matatu by the way. Vero tuire matatu na tugithie. Twakinyire Githunguri na matatu ri ithuothe ri. Julius negire ni aguthi evening na agithie ruto inukire nie Kimani mutumia wa Alex na Alex na kana ka Alex.
tugikinya Githunguri tukira Alex Bay so sisi tukaendelea na safari tondu kuma Githunguri nginya Kagwe tungioire ngari ingi tugithie gwitu twashuka haria twashuka hetagwo haga kuru twashuka haria twashukiire ri ni handu he muikuruko he nduthi yatubuatite thamiri ciakwa ikirega na ikirega ngira kimu atiriri twahe na miramba ri mariguri ni tutengerei yatu gutumurika ri twihithe miramba-ini muingire marigo-ini aya thamiri ciakwa ni ciaregete pi akinjira ni sawa hey no ndina ihu ndindi nginyita mwanake guoko tukiumbura ihenya nduthie thutha iroko kahoro no ndiramaigua kigamba tukiingira handu ikihetuka igithie hetukite gate kuria twaikaraga tugithina tukiingira gate-ini ngithie ngimura atiriri since nilikuwa na open handu ha kuingira uguo uririri wacha nioge mguu nyina ngithamba maguru na ngi make sure ndahoria ngasi so na ngithamba maguru mai mara ndethambire na mori ndethambire bafu ndethambire bedroom so ndethambire ngikoma since nilikuwa pregnant ndiendaga kindu kirani tight so ndekirire gifurana furana yo yari I remember it was color blue ndahetwo ni daddy so nikavaa hiyo sweater na nikalala na tukihinga mirango wega tukaingia bedroom na tugikoma nie ndiaiguire kuma hau onake ndeiguire kiria kianjukiririe ri rugano rwambagia haha kiria kianjukiririe ri ni Kimani akeni tap hindi we okirite na agekira nguo tondu I remember very well akomete na short bila vest na ndakoma na gifurana kiu bila anything else I have no sina underwears ndiko tu na hiyo sweater ya blue so akeni tap kijira Mary amka kimera sona niamsha saizi tuende wapi tumelala tu saizi kaniambia amka Mary amka ai akijuri atiriri amka uvae ngimuria ni nini mbaya ndokira niguo ndonire ndogo nie no ritu wakwa so ndokirire anjira amka uvae ri ni ndatikire time agithie ndirica-ini ya bedroom akiambia gwitana na nja ndokira ndaikarire thi uriri-ini kimuria babe ni nini kijira kuna chomeka kuna moto so na tuhingita murango wa bedroom tumai turia ndire na tuo maguru ri akioya nona ni atigana na dirisha ni are munginya kuhingura ni dirisha ni kuinaina akioya akihingura murango wa bedroom agiita ngimwira achana na mlango ngimugucia ngikia door bedroom ngimugucia ngihinga murango na ngihota kuhingura dirisha umenya rutha icio ni ndirainaina mwanake ni arainaina we ni urainaina ni ndirainaina because kiria kianjikagira hinyari ni ndatuite itua ndiraumiza mwana waku so ni ndatuire itua ona ndira survive ni undu waku kana ni undu wa mwana ndira survive ni undu wa mwana na ndari na excitement muno ya guciara kana gaka hito ndamwire ni gaguciarira babanyu so ndahingurire dirisha mwitumia uria twaikaraga nake the same compound etagwo Washiko kimura atiriri ni ndirikanaga ciugo ciakwa Washiko tuiyire twina Kimani wakwa ni ndirikanaga ciugo icio ni ndaigire ukai mutuhingurire twina Kimani wakwa ni kurahia so nguo cia curitio hau tondu nguo imwe ni cia kuwetwo so utiari na nguo nyingi acururirie nguo agikagia uriri-ini nyumba yari mabati na plywood thiini akiambia gutarura plywood na maguru agitarura plywood hindi yo nie ri no ndiretana ngiugaga mbu andu ni moka ni mambia kuhoria mwaki na ithuĩ twi bedroom nyumba umenye ni ambitie kuhia riko ni rihiu riothe riu ni turona riu mwaki ukite ceiling-ini ya bedroom urona mwaki ukiingira uguo we rumu carpet karia ke bedroom ri ni kambia kunyita kagwatire so andu twametire na guku thutha makiambia gutarura ibati nake Kimani ri akiambia gutarura plywood na kuguru luckily enough ukihinguka wahinguka ri Kimani akinjira we umai ndute nguo ngimura ndirauma utaumite ngimura we toka nitoke Kimani ni waumire mbere yakwa Kimani waku ndende tucio mwanake ni ruigwa kwenda ni nginya haria ri anyway ngimura uma nigetha nyume to ni ndamenyaga obvious ndire kahe to ndina mwana ndira present mwana na ndirenda kurera mwana atari na babao so ngimura toka nitoke Kimani akiuma atano umari muthuri we hau ri ndirikanaga uria etagwo no ni ari na Nissan tondu niwe wararagia Nissan ku gwitu asa ndio kana ucio kana ni muthuri ungi waugire augire atiriri mukwambia kuonania wendo hau na ni turamwita tondu ni ndamwirire atiriri nie ndirauma utaumite muthuri ucio uririe atiriri mukwambia kuonania wendo hau na muhie na turamwita so akiuma na ngiuma
Ando makiambiru kuhoria mwaki. Hakuna kitu iliokolewa isipokuwa nguo zenye zilikuwa bedroom. Bedroom ito Ngai ni mwega muno. Bedroom ito ndiaheire. So ni ndamwĩria atiriri. Nioyaga video. But he love camera, he love videos. So nioire video. So video ni yugikanaga ngirira muno. Ngimwiraga pigia mamangu. Pigia daddy. Pigia daddy. Okay, nioire camera akirekodi. Ndamwiraga pigia daddy. Akisupigia daddy Kim. Kijuru nataka nipigie babako, hatutawashtua ngimwira hapana pigia ma. Pigia daddy. Akihurira fufaito. Akijira shiko wonge na yeye. Ngiaria mam ngimwira ati mam. Niko natwikara na Kimani ni kwa hia no ithuĩ twisa. No ithuĩ twĩ sawa. Mami re, ni andũ arĩa wĩiguaga. Right in action no nginya ngiokire. Hapo. So unfortunately ndokire. No mokire muthenya ũyũ ngĩrũcinĩ. Akihurira nginya mamu. Actually ndiĩ kana ahurire mamu wao. No mamu wao ni amwĩraga nĩ aiguaga gĩthagathago of which I don't know. Next story ni njeheagwo. Akimwĩra nĩ aiguaga gĩthagathago na nĩ aiguaga ta he ũndũ ũragia Kimani of which that is very correct to instinct za mzazi to the kid. So unfortunately mamu ona ndokire next day. So no mami itu niokire. Mami magioka na baba. So no utuko ucio kwa hia ri. Magi ni ahũrĩire gukore watukomborithĩti nyũmba. Kimwĩra sasa. Kuhana ate gutire na ũru. Karanja ahana atia. Guka akimwĩra atiriri karanja sawa. Mũirĩtu no thimu arengire. Akihũrĩra mutumia ũngĩ wĩtagwo Washiko. Rĩu ũcio rudetaga. Kimwĩra sasa. Ithuĩ turarĩ na ira ũhiki rĩu kwanjia kuji explain to prove that she's not even guilty. No ithuĩ by definitely ni ndamenyire Magi niwe wacinire nyũmba. Amubuatire thutha. Na ndietigagĩra kuga ũguo Magi niwe wacinire nyũmba. Tondũ ni atuĩte itua. It's either we die. Gicoka ngiririkana ciugo cia mami. Kiria giatumire hurire mami ni uguo. Magi Kimani oka gwitu Magi amwirire atiri. Mamwirire Kimani atiriri. No ukue iguru ria Magi na Wambui. Niguo. Na Wambui no akue iguru ria kuna Magi. Yes. So those words triggered me. So the next day mami agioka mena baba. Mami oka ona nyumba uri hana ri to ya gwite thi. Yahite. Mami no kugwa gwire. Mamangu alianguka akaketi hapo. Akioria Kimani atiriri. Ni ndakwirite. Ndadio ka oriria Kimani atiriri sasa. Pena namba ya Magi. Wena mbica ya Magi ndimuone. Kimwira asa. Kimani akirega. Atugithia so tugikaranga hau na mami na acio a Washiko. Kimani ndenda ku report. Unfortunately ni ndina wendo munene ugo wa Kimani. Kimani bado still loved Magi. Kimani no endete Magi. Tonderikanaga nginya ku report ndenda. Hakuwa nataka. Ndenda ku report uhoro ucio. To twathie nginya cero ri. Police station ya Kague. Ni ndamuringagire nginya uge maundu mamwe. Hakuwa nataka. Mwathi ku report. Hakuwa nataka. Agiuga aithuru anyway. Ni ex wako na kuna mambo pengine utaki ku expose. Yuga ni sawa. Ni ndacokire ni erito ni ndadi mwarikia ku report ri undehere muiritu wakwa. So ndacokire gwitu ndirio no ritu wakwa. So tukiambia process yawe agire uguo acokire kwao. Aikaraga kwao Kimende. So ilifika place akijira atiriri ni ndienda gukugira na thuri tondu wi muritu igukorwo ya process. We ikatiriri we wirehe tucoke nigetha twambie process ya gukugira. Tukioya mwarimu uria mokite nake ni ari ngari. Tukimwira atuhe ngari tuthamie indo kuma ruka Kague kuria twaheirwo gwa kurara. Tuthie. Na tugithie. Twathie ri twathire kwao. Ndirikanaga he mutumia wanjirie story uria mamu wao ogire. Mumu wao erire mutumia ucio atiriri. Niwe Kimani ni arokire na muiritu na ndaranjiraga ni eguka na mundu. That thing hit ilini hit. Kai. Ya nguthire tisanunge. Na ngimeria by the way ngiuga haithuru. So na tugithie na tugikara na mamu wao. Kimani aikaraga gwa tata etagwo tata Kiambu. So ni athia akaruta ari wira. Na ni ekaga igera ni alikuwa shule process ya shule job hizo zote so tuikaraga na mamu wao. Tuikaraga na mamu wao. Kimani would ni okaga weekends ama kana karega na guka. Ndu rumenye urito wako ru ni uroneka. Ni uroneka ni refi. Uroneka fi. Ina mieri igana hindi ino. We ndi na mieri itandatu ru uguo hau. Dithemba ri. Twathi ugo process ikaisha ni ndathi kwa Kimani mama akahuragira thimu akanjuria hana ate ngamura ni sawa. Undahika office ndagitwara kwa. Nyumba ni mugwa kenge. Asa toika under the same roof. I mean ire aheire ri. Ndarihirio. Ru mo gwikara na mamu wao. Toikaru na mamu wao. So under the same roof. Karuga irio mwe. Acereke mako yukagia atia.
Ni mamu wao tu, fafao. Unfortunately babaki alipass wakuwa wadogo. Actually fafao wapasire Kimani class 8. So tulikuwa tuna cope well. Ni dige complain mamu wao. Twakopaga well. Todo digweciria ona koni athuire ndangianyonire ndi muritu. So ndari muritu, so tulikuwa tuna cope up well, gahura nguo. Digweciria mamu wa Kimani ni aumire ahurite nguo. Ndigwake. Wene wahuraga? Yes, I used to. But then ndendete mamu wa Kimani. Ni ndamwendete pio. Ni ndendete family yao muno. So ni ndaiyukirio ni family yo wega muno. So tukafanya kila kitu, tukafanya. No ndirika nyumba ya hiari ni akire harambe. Kimani? Eka harambe kwao ri. Akiaria ri. He never recognized me. Ona ha kana ha? Ona ha. To ndirikanaga nginya akiaria de bedroom ri. Agwetaga uria arari wiki nyumba we kihia. Augaga arari wika? Yes. Kimani nake kari mundu wa muthemba gani? Ni agwetaga muno ari wika. Na nita makadie gwire uru. Ndigua uru by the way. Akiwa pengine utaki publicity fine. Ndaumire agwetete handu ona. So na nie na ngikara uguo. Nikatulia. Ru twambia gwikarani na mamu wao ri. I didn't notice anything. Dithemba tugithie. Dithemba mathia thiguku mai mahiu gwa susu wao. Tugithie mai mahiu. Tugikara. Tugikara twiko uri. Ngitwo as in you take to participate tukuruga inyuothe mucokeru murianire hamwe. Tukihura mbica. Introduction igikinya. Ngiorio Kimani akiorio uyu no. Okay, orio no ri. Augire Wambui ni muiritu nyendete. Ni muiritu ndirenda kuhikia no ni tuikaranagia. Okay, sawa. Tato mwe ndikariganirwo. Iko maithe eko he kindu itariganagirwo ni Jino. Niguo. Tato mwe wao ndikumugweta haha. Tato mwe wao igire atiriri. Ai. Ru ningi ni ahikia kana. Kumanisha there was another one. There was another one. Mutato cio igire atiriri. Ru ningi ni ahikia kana. Ndeto ye nduraga nginya umuthi. Nginya umuthi. I was very little, alafu my belly sasa ilikuwa kubwa. Umenye yari December, so I was nilikuwa nimebakisha 2 months ni. So I was 7 months pregnant. So ru ningi ni ahikia kana. Uhoro cio no wandurire muno. So na tugithie na tukiinuka. Tukiinuka ri. Momo one anigiririe muno ndare mai mahiu ngimwira sa. Ketunyinuka. Alafu ndingetekerire kurara na ni ndacinurwo. Niguo. So tukiinuka. Tukiinuka. Mamu wao agioka ru next day tuikara. Kirugia mwaka na January. January ri. Ugiokwo ndirikana ni gukwo gwitu gwokitwo kana ni December yatumanirwo. Guka wa mai mahiu ri agitumana. Thie njugirwo gwitu ndigwa Kimani. So mama wa Kimani and co utumia umwe muiru wa mam, muiru wa mother-in-law magithie gwitu. Akigwa ni ithio twina Wambui. Uguo kugithia gukiugwo. Ni ithio twina Wambui na ni ithio twina as in ithio ru tukiri nake. Niguo. Kirwo ni sawa ni mwahero rutha. Nginuka gwitu. Mami tukiinuka ri hindi ru ni gwate ndathia kugirirwo nguo. No ndiari na nguo ciakwa. I appreciate my mom sana. Wanjiru. Eunice Wanjiru sana. Mami bagi ria neire ri aneire ina nguo cia mwana. Mwana utari muciare. Mami ajikire shopping ya mwana. And I really appreciate sana. So ngithi na nguo ya mwana. So ni handu hangirwo nguo ciakwa ri twagirire cia mwana. Agire nginya cia mwana. Tugithie. Ndirikana ru process ya kila kitu. Mamu wa Kimani agikaria Kimani thia kimwira riu. Wambui akirie kugia mwana tunataka hivi na hivi na hivi. Kimani akiuga ndari na mbia. Na ni ndagitari. So orocio ni undigithagia nginya umuthi. Nginya umuthi wi. Akiuga ndari na mbia no ni agihinyanirie muno agikomba na akinengera mamu wao mbia. So that ona angikorwo we atari ho wira kana kiri mamu wao no anikite off uthi thibitari. Niguo. So then ndaciarire date 11th March. Date 10 ri no date 9 ndathire kambi. Ndirikanaga Kevo ndiari nginya na mbia cia diaper. Ndigurirwo nginya diaper. Onaki. No tukuturira gurirwo ni mami. Ndagurire diaper cia pieces 350. Ngikonjirwo wega mwiru tucitagwo nduta. Akingonjira wega na akinjira all the best. Ni ngioka ngeinuka twari na muiru twetagwo Marion.
agioka akijira we jipe nguvu kila kitu kitakuwa sawa. Alafu ni ndionagia andu ni tubere andu ndamonagia ura ndi mukenu. So gerap to diaper twakwa kila kitu nikarap nikaieka vizuri. Na ngithie tugithie thibitari mweri 10 mweri 10 ri ndatwarwo ni Kimani thibitari twathire thibitari yetagwo Rari Rukuma twathire maguru tondu ndendaga ku exercise nigetha ngigie mwana no mo twathire maguru nginya Rari tugithie ndagitari ri so anajuana na ma colleagues wake akijitara colleague umwe colleague ugaka akiuka akihutia tunda actually ndathimire kijira huyu ni CS ni ndianyitire because they talked in medical terms ni ndianyitire aya kijira tirire sasa babe si umebeba nguo ngimira twende tuthike Jafi tugithike Jafi tathike Jafi ri nigo ndabirie process ya kila kitu twandirikanaga ona NHIF ri ndadirwo wiki ya mwisho wiki ya mwisho ndo niliadiwa kwa NHIF wakoragwo NHIF ni I was so surprised tondu nginya magidari NHIF ini yo nini ni wale wa mbere na ajihuria ni ajirire gutire kindu kirito ta kuruta mundu NHIF ini ukira kuingiria I never diagetire amanishaga atia no ni ndagitikire anyway however it is akiniada NHIF ini tugithie process ya kila kitu na ngikirwo cindano cia labor ni ruo rwako ni ndiumire ndiruonete Kimani ni inukire gitigo ndi wika wodi agutigire thibitari ika atigo ndi wika ni ndagitari ngihura weru cousin yake ri aruta wira Kijafi sister yake ri onake ni nurse aruta wira Kijafi so sister yake ni okiria kindora nake akijira ni athie ruto araire na cousin yake mundurume aruta wira stores ni okaga by the muiruri I feel appreciated sana ni okaga na akandora utuko agathie store akarora agacoka goka akandora ria ndirathi na mbere ruo rwambiri kunyita ni twaragia na Kimani kimera good night kila kitu kijira atiriri kama uchungu ija kushika bado ngimera bado mimi naona tu watu kona uchungu huku ndona andu mena ruo na ni ndiramenya ndi ndiranyitwo ni ruo ndekirwo mai utiranyita cindano utiranyita ndamani na gwikirwo balloon no anders balloon yo yajigu ya tumire ruo rwakwa ruke so ndi thibitari ri kila mtu ruo ni rwambiri kunyita na ni ndera Kimani good night na atiga njira message atiriri kesho nikupate na mtoto ngimurani sawa utatupata agithie akiinuka ni ndaikara ngathie ngorura ngathie nginya murango-ini wa thieta kai goka ngathimo ndihingukite bado ruoe rucikite mwiruri akigeria kuhurithira Kimani thimu Kimani akue ikwinenda thuru mami ri akihurira kindu thaa kenda mami ni okira muno kuhoya thaa kenda agiokira akihurira thimu kijira Kairitu wana ante utie na uru ni utaithikire ai kiu kigo neke kanyumanirie kimura bado no ruo mami akirenga thimu ni reke ngure ndario ni ruo nginya thinacara ndi wika twira muiruri no menye muiruri wira aroka akandora agacoka no ni mutumia wari next day aukite kurehe kanaga so athuguaga muiritu agathugua rucini ruru rungi gugikia ri sijui ama ni heartless za mtoto azikuwa zinasikika I don't understand because I went to theater as an emergency ndathira as an emergency no ndirikanaga ndegitande ni gia gutwarwo theater ri ni ndonire sister ya Kimani